Yes, thengio mwiroreri wa Kikuyu Empire TV o hamwe na channel ya Rev Maina wa UTC. Muthenya wa muthi twina tabarira njeru muno tugikurehere imwe kwa imwe kuma kanitha-ini wa Born Again Evangelism Church. Ino ni kanitha uria wi guku mwena wa Rwai, kanitha wa Rev Maina wa UTC. Na muthenya wa muthi ni ngiethete Reverend Maina ni tondu he maundu arathite na ni makoretwo makihinga, ni atuhete ndumiriri ya bururi na tugakorwo tukiona maundu macio makihappen. Na ona tutambiriirie reke nyambe nguririkanie we urerorera wi mwena wa channel ya Rev Maina wa UTC ukorwo ugĩ-subscribe channel-ini ino niguo twarekereria video ugakorwo wi wa mbere na gukimirorera. Reke tuingire nderetinĩ ya muthenya umuthi. Ni njui Reverend ni atuharĩirie ndumiriri na akiri na ũrathi wa bururi. Reverend, karibu sana. Asante. Thengio muno mwiroreri. Njuge ndakugeithia na ngeithi cia endo Mwathani. Na njuge ni ngwendete muno ni tondu wa Ngai, na ni njui Mwathani ni amumenyereire o mundu kuria ari. Inyuĩ mabũrũri matiganĩte, UK, uria Jeremani, uria Amerika, Saudi, kundu kuingi mabũrũri mothe, ona Kenya na wapenda sana. Na njuge Ngai amũrathime amwĩke wega na ngacokia ngatho ni tondu wa andũ arĩa mũhoyagĩra. Nĩ mũĩ wĩra wa Ngai no mũritũ no ũragĩbatara mahoya mũno, na nĩ ngenete nĩ andũ arĩa makoragwo makĩhoera na ngamenya Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Ndikĩrĩ haha rĩu. Karibu sana. Reke nyambe gukaribisha thĩinĩ wa channel ino ya Kikuyu Empire TV. Na ndirakimenya hari na andu marakwirorera mari mwena wa Rev Maina wa UTC. Reverend, turirikanie o rĩngĩ haria tungĩgũkora. Thengio muno. Kuria inyonekanaga ngoragwo haria Nairobi haria tauni, haria stage ni ya Murang'a. Stage niyo ni hari petrol station ya Toto. Ni hari kanitha ukoragwo hau Sunday, twikiraga hema muthenya wa Sunday na ni tukenaga muno ria tukugocera Ngai hau. Naguo muthenya wa Friday na Wednesday tukoragwo mwena wa bypass ya Rwai, umite na mwena wa Kamakis ũgũikũrũka toroka na Rwai uge wigo stage itagwo Samata, wi mwena wa Kagundo Road ũgũka toroka na Kamakis ni stage imwe uge wigo stage itagwo Samata. Waigo hau mukiro ũrĩa ũngĩ nĩ ũkuona kĩbaũ kĩ hau kĩna mbica yakwa. Kanitha ũrĩa ũronekana harĩa mbere wĩna mabati matune na hatirĩ kanitha ũngĩ no ũguo wĩho wĩ wika, na nĩ ngenete ũngĩũka tukunyitanira tuhoe hamwe tuigue ũrĩa Ngai ekwaria nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aragia. Njoke ndĩmũcokerie ngatho kũrĩ mũndũ wothe wetigĩrĩire kũnyitanĩra na ithuĩ igongona rĩa twarĩ narĩo mũthenya wa Sunday. Nĩ tuonire Ngai mũno, ona tukona andũ ona nĩ manjĩtie kũruta testimony ũrĩa Ngai ekĩte, tũgakĩgoca Ngai mũno na tũkamwambararia. Njoke ngwĩre no tũrathi na mbere na gwaka kanitha, no ũmũthĩ tũrekĩra cwĩno gũkũ kanitha-inĩ. Na nĩ njũĩ Ngai no egũtũma studio ĩrĩke na nĩ ĩrĩkĩte. Kĩrĩa tũtigĩtie nĩ itĩ na metha na kũhaka karangi kũrĩa thĩinĩ nĩgetha kĩhane ta studio. Koguo nĩ tũgũkorwo kwa ihinda ikuhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmemerekia tũrĩ thĩinĩ wa studio ĩrĩa Ngai atũhete gũkũ kanitha-inĩ wa Born Again. Na no tũragĩthiĩ na mbere na kũgũra itĩ na tũtigĩtie itĩ nini mũno. Rĩu tũrenda itĩ 250. Tũthiĩte piũ twĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria. We ũngĩhota gũtũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe kana itĩ igĩrĩ nĩ tũgũkena, na njuge Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke maũndũ mega. We ũngĩenda kũjoin kanitha wa Born Again no gũtwetha ũgũtwetha nĩ ũndũ wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Nĩ tondũ kanitha ũyũ wa Born Again twendete andũ othe, mũndũ ũrĩa arĩ we ũka tũhunjie kiugo kĩa Ngai, na njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na mbere mũngĩhũthĩra ũkĩenda gũtũ support kũgũra gĩtĩ, no uge gĩtĩ kĩa mũhunjia nĩ ngũgũra, no uge nĩ ngagũra microphone, carpet no uge nĩ ũkagũra. Na mbere ũngĩhũthĩra nĩ 0723 006 332 0723 006 332. Njuge Ngai wa mũrathime na amwĩke maũndũ mega. Kendirikanie mwĩroreri atĩ namba ĩyo wagweta nĩwe ĩno ĩrathiĩ haha thĩ wa screen yaku. Reverend,
nĩ ũkoretwo ũkiuga na ũkaheana ndũmĩrĩri ya bũrũri na nĩ ngũririkana wega mũno he ndũmĩrĩri waheanire na ũkiuga nĩ gũkũgĩa na mĩrũrũngano na mĩrũrũngano ĩyo ĩgũkorwo bũrũri mũgima na nĩ mĩrũrũngano ĩgũkorwo ĩkĩmakia andũ na njĩra nene mũno na mũthenya wa ira kũrĩa Homa Bay mathiko-inĩ ma mwanake ũrĩa wĩrĩga kũragwo kana wĩrĩga gũkuĩra police station-inĩ nĩ tũronire anake kana Gen Z ya mwena wa Homa Bay ĩrũrũnganĩte na njĩra nene mũno na maragĩthiĩ na marakĩmundia nginya police station hau naho atĩa rĩu rĩ hau no tugire atĩrĩrĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya ndũmĩrĩri ya Ngai kũhinga tondũ rĩrĩa andũ marerwo ũrĩa Ngai araria na gĩconoko kĩrĩa gĩkuo andũ matioyaga ikinya rĩa kwenda kũmenya twagĩrĩirwo gwĩka atĩa ũndũ ũcio ũtanakinya na nĩkĩo ũrona tondũ Ngai nĩaugire kwĩna gĩconoko kĩnene mũno kĩrĩa kĩng'etheire bũrũri witũ gĩkang'ethera mũthamaki arenda kuuga kĩu no kĩonjo bado nĩ gũkorwo gwĩ kũritũ mũno koguo bũrũri witũ nĩ tũrabatara mahoya mũno na nĩ tũrakĩonire ũrĩa kũrĩa Homa Bay kũrakĩhanaga maũndũ mau nĩ marĩa mothe ngoretwo ngĩaria na rĩu reke ngwĩre ona twaga mahoya na twage wendo na ngwatanĩro no gũgũthiĩ na mbere na kũritũha kinya rĩrĩa tũrĩtĩkĩra kuoya ikinya rĩa gũkaĩra Ngai na njuge nĩ wega njuge andũ arĩa maroraga andũ arĩa angĩ ti wega ona wĩ mũthigari gũita mũndũ ũrĩa ũngĩ thakame kana ũmũrage nĩ wega ũmenye onawe wĩna ciana na kageri karĩa mũndũ ageranaga nako noko kagerwo nako koguo nĩ wega mũndũ etigĩre gũita thakame kũraga mũndũ ũcio ũngĩ nĩ tondũ we tiwe mwene muoyo ũcio na nĩngwenda kwarĩria Mr. President ndĩmwĩre we wĩna hinya na ũhoti wa gũtũma ikuũ iria ciothe ironekana ituĩke cia gũthira o ta ũrĩa ũrũgamaga ũkaria ũndũ na ũgathikĩrwo bũrũri wothe we wĩna hinya na no wega wĩtĩkĩre kinya gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ wende kũmenya marenda atĩa na nĩkĩĩ marenda magĩrĩirwo gwĩkwo atĩa nĩgetha mathĩna maya mathire tondũ waga kũmathikĩrĩria mahinda marathiĩ mathirĩte rĩrĩa ũgakorwo ũkĩenda kũmathikĩrĩria chance ĩyo ĩgakorwo ĩthirĩte na Ngai athiĩ na mbere na gũgũconorithia na nĩngwenda gũkwĩra Monday nĩguo sabasaba no nĩgũgekwo maandamano onawe nĩ magakũgegearia na magegearie bũrũri tondũ nĩgũgekwo maandamano manene mũno no nĩngwenda kwĩra andũ aitũ memenyerere nĩ tondũ ona Monday ĩyo bado gũtigakorwo kũrĩ o kwega no ũgakorwo na maũndũ matarĩ mega no ũgakorwo na kũndũ kũmwe kũgĩe ũiti wa thakame na njĩre mbeũ njĩthĩ no wega kwĩmenyerera tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwĩkĩka ũndũ wanyitwo nĩ mũthigari arĩa mekũnyitwo ihinda-inĩ rĩrĩ reke ngwĩre nĩ megũthiĩ njera na wathiĩ njera ũmenye we kinya ndũkamenya mũthamaki wa 2027 agakorwo arĩ ũ either ũkorwo wĩ njera kana ũkorwo wĩ mũkuũ tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩraria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kĩgongona kĩritũ mũno kĩretia thakame kĩrenda gũtwara andũ njera na nĩkĩo ũrakora wa Kenya matiraiguana na mũthamaki nĩ nguona kinya ũmũthĩ ũyũ gwĩ kũndũ mũthamaki athire aingatithio na nĩngwenda gũkwĩra mũthamaki ũtacokerera Ngai na maũndũ marĩa wathiũrũrũkire ũkĩaragia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya ũkĩraga andũ nĩ ũgeka ũtangĩtĩkĩra gũcokerera Ngai na wĩtĩkĩre atĩ nĩ wahĩtirie gĩconoko nĩ kĩnene mũno koguo tamu yaku ĩrathira na gĩconoko na ũmenye maandamano matirathira koguo Monday nĩ magũkwĩra atĩ 2026 maandamano marĩa megũkorwo bũrũri ũyũ matirĩ monekana na nĩ maritũ mũno na maandamano maya marekwo nĩkĩ marekwo tu Ngai akĩenda gũgũconorithia nĩ tondũ Ngai araiga nĩ aregete ũthamaki waku na Ngai angĩrega ũndũ mũndũ agĩrĩirwo athaithe Ngai nĩgetha tondũ Ngai witũ akoragwo e watha nyingĩ na nĩiguanagĩra tha no we ndũrenda gwetha tha kwĩ Ngai ũretha tha kũrĩ andũ na ũgathikĩrĩria atongoria arĩa makũrigicĩirie marakwĩra bũrũri no mwega ground nĩ kwega na andũ no gũthira marathira koguo no nyende gũkwĩra thiĩ maru-inĩ hoya Ngai ona no wambe ũrũgamie mĩcemanio ĩrĩa ũrathiĩ wambe ũgĩe na ihinda rĩa kwĩta kamũcemanio ũhoe Ngai
umurie kai Ngai waheire bururi andu makuage andu matunganage na mathina tondu no wahethie Ngai unyitete Biblia ugithiururuka makanitha-ini riu kigongona nikio urarua nakio maheni maria wahenanire kigongona-ini nimo Ngai arakuruithiria tondu kigongona-ini utihenanagirio kwaragirio ma na hindi waria wi kigongona-ini umenye ni mwihitwa ria werira andu kindu kana ni ukanekira umenye mwihitwa ucio ciugo ciaku ni ikinyagira Ngai tondu kiugo kimwe kia muthamaki gituikaga watho nikio na Biblia yuga muthamaki ndakanarie anyuite njohi tondu no atuhuko arie kiundu na kiugo giake ni watho koguo ngwire ni wega hamwe na atongoria aria makumaga thutha ni makwire ti kwega muikare thi muranie tugwika atia nigetha mbeu njithi matige gukua na matige guthie njera na maundu maria mangi maronekana na to maandamano morito ni maingi muno megukora koguo wega ri Ngai akuiguire tha na angiguteithia ricaini ri noguo wega Ngai ni egukurathima ni tondu giconoko no kinene kinya 2027 ikwiraga ati 2027 ni ugakorwo gwi kuru muno ona twaga kuhoya Ngai na ni ugakorwo gwi kuritu na gugukorwo na maundu matari monekana maandamano bara nene muno koguo ni wega mwitikire tuhoye Ngai na tumwire atuiguire tha tondu gutire mundu ungienda bururi wake ukorwo ukihia bururi wake andu makorwo magikua ona indo igithukanga koguo njuge ni wega ithuothe wa Kenya ihinda ni ikinyu o mundu etware mbere ya Ngai uhoere thirikari tuhoere mwena opposition tuhoere mbeu njithi tuhoere aciari tuhoere amema thibitari na ari Ngai akiigue tha tondu tutiui ni ihoya riao Ngai angiigua no to muthaitha Ngai witu ni ekuigua David njirikiria tucoke thutha hanini he urathi warekereirie no kiuga ati Rigathi wa Gachagua hindi ria agatuika wa kuimpeachwo ni agetikirikana ona nja wa kirima no horo ucio andu aria matetikitie kana matetikirie hindi iyo gwiciria ni monete tondu ni hindi akiri kuria mwena wa Western na ni ari ikambaine na netikiritwo na njira nene muno kira gwikaga no andu makararagia ndumiriri tondu riu hindi iyo gutire mundu ungietikanie na horo ucio ngiwaria tondu ngiwaria hindi iyo ni thirikari-ini no ndamwiraga ni akehera thirikari-ini koguo ri Ngai ambire kumuhe gwitikirika kwao thiini wa Mount Kenya na kuria guothe Rigathi wa Gachagua eguthi tondu niwe wina beba ya Ngai na niwe Ngai arenda kuhuthira ihinda-ini riri na nikio rona athi kamba-ini athi Western ona athi Githumu riu ni aretikirika koguo ni wega andu metikie atiriri Ngai witu ni aragia na njira ino na kari na njira ino ingi koguo ni undu ringi mwira ni atiriri twitikire kugia na wendo ihinda riri Rigathi wa Gachagua arutite wira ucio munene kunyitithania kirima ona gutetera wa Kenya maundu mathina maria mari kuo mugambo ucio Ngai aguteithie ndagagutunyukithie na ithuĩ atongoria aria angi ni wega twitikire kumunyitirira na wa Kenya othe ni tondu kwina hindi iroka ona andu aria mwi thirikari-ini a Mount Kenya kinya kabira-ini kwina tugikira 2027 mugukorwo muricainite aingi muno ona angi mwaka uyu no mekuma ukiuga ni guthira kuri mekuricaini kuri megutiga wira ni tondu andu ni manogete ni uthamaki waku koguo tukuhoya Ngai atuteithie na atuiguire tha ni tondu Ngai witu ni ari hinya na ni ari uhoti wa gwika maundu macio mothe undu uria turabatara andu a Ngai no kugia na urumwe na njira andu Mount Kenya mwaga kugia na urumwe ni mugatuma mundu uria acoke na acoka ringi ni tukahinyiririo muno na ni akanyarira Mount Kenya muno koguo nguga Ngai arotuteithia na atuiguire tha hena oho hari no urathi ungi warekereirie na ndiwe kana andu ni marorete makona uria ugite niguo reverend no ugite gwatigara miaka iri niguo githurano gikinyirirwo andu ni magakorwo makihenererio muno ni tuonete empowerment andu magathie kuheo ithei mboco micere na maundu maya maroneka ati turenda kuonithia he wira urarutwo ni yani njira ya kuhenererio
nigetha twanjie kuhenia miaka ino itigarite nigetha andu macokie mundu uria wonekane tararuta wira na hatiri ona mau mamwe mari maheni tondu wa Kenya ni turi mutugo umwe wikugia nguo njeru no nginya uhurwo mbica nayo na wike Facebook wikugia kanyumba ukahurwo mbica ona wina ihu no uhuragwo mbica konia andu kaya aya maheirwo ri kaya matehuraga mbica na Nissan icio kaya matehuraga na inde icio uguo ni indo ciarehirwo andu makiheo indo tunini indo icio igicoka nigetha Mount Kenya turue twambirie kuga Mount Kenya no kugutaheanaga ninge kuma heane ri kuwa heanaga ri andu aria heire ri ona ndakinyirie kuota ona cio ngi maragibatara koguo ri iyo no njira ona ndagite ni tukahenererio muno mundu ni aheane kiria kuhota no korwo nduri na kindu gia kuheana ri wetiga tia kuga ati ni woka guteithia andu abothi ugateithia andu na marakua thibitari andu mone ndawa thio gateithie andu na matari na mawira no mateithie umethere mawira thirikari tondu wi thirikari ni kindu kironekana no ndi uru muno kuhenia andu tondu inyui no maheni murathi mwongere iguru wa maheni murathi mwongerire maheni koguo ri ona maundu mau murekire kuga ati ni to muraheana inde na ngari na nduri mau no maundu ma maheni nigetha Mount Kenya turwe ati tuonekane atongoria gwitu matitoya kindu twanjie kumahura twanjie kumaruma no ni atiriri mundu mugi ni mugi na roho wa Ngai nake ri ndahenanagia koguo ni njuge undu uria wa bata ni twihoke Ngai no president Ngai turahoya Ngai muno tondu ni tuhinyiririe muno kainyiriria wa Kenya muno ni kuriritwo muno kiriro kia wa Kenya nikio gigakweheria gitiini riu kona ginya mathiko-ini macio ma mundu ucio etwo Njwagi ndo kona ginya andu ni maratuhendirie fiu maratuhingiza andu Mount Kenya makwo marainukio na pick up magithi guthiko no uyu aratwarirwo na ngari irahinguka ta ndege na mwiri ucio ugatwarwo kinya Homa Bay na ndege mundu uria agacoka akanengerwo mbia ni president na akaheo ni Raila na akaheo ni atongoria angi na agakirwo nyumba na akerwo ni kuheo wira maundu maingi muno ngoria atiriri kai gwigi kugicamukie na gia gukarango aria maroragirwo ni thigari maroragirwo toria Njwagi arakuire koguo haha ri ni kuonania ati muthamaki ni arikitie na andu Mount Kenya na mundu gwito Githure Kindiki tiga kwiringiriria mundu ucio ukageria gwika maundu nigetha umukenie mundu ucio tigo kwenda kwendete Githure Kindiki resign giti kiu kana wehere uthie kwirigathi Gachagua munyitane we wi mundu wina ritwa inene muno we wi mundu ungiendeka muno bururi wa Kenya tigana na mundu ucio tondu ni eguguconorithia muno na ni ihinda inene muno ugukorwo igiconoko-ini na imenyerere Githure Kindiki ndukae guthie kundu wambiririe kugira undu ni tondu Ngai ndari arakinya handu ha kumena utongoria waku kana kuiga ngoro ni utongoria waku tondu we ni ukuhuthirwo na njira iria itari njega nigetha uhako giko uguo muthamaki araugiririo onayo korwo kiugiririo Githure Kindiki tia gwikara kwi mundu uregetwo ni Ngai mundu ucio ni murege na ndiraiga thirikari ni ndege ni kuri tofauti ya mundu na thirikari tondu thirikari na ikuo no igakorwo kwi hindi wengi kinya turi akuru thirikari noyo thirikari ithukagio ni mundu tondu ri kuronekana tari thirikari yothe ina thina no bara ino ni ya mundu uyu ni ya mundu umwe arero no kinya wehere gitiini twathi mwena ucio ngiri andu ni kikiratuma makui ni gikiratuma muonanie gutiri mundu ungihota kukigura moyo wa mundu uyu no guo marekire kuria kungi hatina kihoto ona kuria kungi gwiko ndirakire magithiko kinya kuria kamukabi na mwanake ucio na gutiri andu marokire a thirikari gutiri uteithio maraheanire gutiri kindu kiraheanirwo kuu no Ngai ni mwega tondu no turagithikanire wega na mwanake ucio ni rororagirwo ha Kasarani turathi kumuthika na mwana ucio aciari ake ni akurinu njoke njuge akurinu aitu aria murathi kure State House fiu mwana wa mukurinu wanyu mundu muthuri mukuru fiu
mama arakuire aroragwo nĩ thirikari, no inyuĩ mũtingĩaria. Wĩra wanyu nĩ gũtũcokanĩrĩria, mwĩte atongoria, mũnengerwo mbia. Matiakũrinwo thĩ, nĩakũrinwo hanini mũno, no nĩ gakundio na gatakĩrĩte kandũ 20 gatũre gacokanagĩrĩria andũ, mũgathi mũkanengerwo mbia, no ithuĩ iremba citũ cikonekana na gũkũ mũthũkũmage na ithuĩ. Ũndũ ũcio ndũkenetie Ngai, na mũtinaria mwana wa mũkũrinũ oragwo, na nĩ inyuĩ ciongo, nĩ inyuĩ mũtongoretie Gĩkũrinũ, no nĩ mũĩ gũbanga mahoya na gũkũ kaunti ĩno, mũkarũga ĩno, mũtikage mahoya kwanyu, mũtige kũrũgarũga, ũguo ti gũthũkũma mũrathũkũma. Na nĩ ngũmwĩra inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ Ngai mũrũgamage ithenya-inĩ rĩa bũrũri na kũhoera thirikari na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, no rĩu nĩ mũkinyĩte handũ, tondũ ona twarĩkĩrĩria mĩcemanio ĩyo rĩ, ona mbia iria ciaheanwo rĩ, mũticokaga kwaria ũhoro wacio rĩngĩ, ũhoro ũcio ũthiragĩra hau. Koguo rĩ, tũtirĩ tũrona atĩ mbia iria ciaheanirwo rĩ, ayuthi a Kũrinũ rĩ, nĩ magũrĩrwo nduthi, kana magũrĩrwo tũumba, kana mekĩrwo kaũndũ. Rĩu mbia icio igirĩgagio na andũ arĩa gakundi. Na rĩngĩ niĩ ndĩraugire niĩ ngũtungata ũrĩa Ngai ekũndeithia, tondũ nĩ njũĩ ũndũ wothe mwega Akũrinũ arĩa mekaga maũndũ maya, acio matingĩ support kĩrĩa njaragia. No rĩrĩa mwĩna mahoya nĩ mũnjĩtaga, no nĩ atĩrĩrĩ, ngũmwĩra igũrũ nĩ kũrĩ Ngai, na inyuĩ tigai kuoya mbia mũthiage kuga nĩ mahoya mũreka na nĩ mbia mũrathũkũma. Ngoria atĩrĩrĩ, mũrarega kumĩra ihinda-inĩ rĩrĩ andũ marakua nĩkĩ? Muge nĩ mũkumĩra twĩke mahoya ma kũhingithia ikuũ. Mũrarega kumĩra nĩkĩ? Ona atungatĩri arĩa angĩ a bũrũri wa Kenya mũreka makurusĩndi, mũreka maũndũ marĩa mangĩ. Gũkĩrĩ na ihinda rĩa kumĩra, tũhoere anake aitũ matige gũkua. No rĩu rĩ, nona twarĩkia maũndũ maya nĩ ũkuona ũrĩa ndũmĩrĩri cikũingĩha. Ngai nĩ anjĩrĩte, Ngai augĩte ũrathiĩ ũrathagwo ũtekĩkĩte, either nĩ ihinda-inĩ rĩu kana ũndũ ũgoka. No rĩu maũndũ maya mangĩ ũrakora na nĩkĩo ũronaga kinya social media nĩ iraihũrĩte anabii aingĩ mũno marathire ku. Tondũ mũndũ arathiĩ gũkobia kĩrĩa kĩarĩtio agathiĩ kwaria. Rĩu maũndũ macio nĩ mathiru, na no gũcoka wone manjia kumĩra. Nĩ wega kũmenyaga atĩ Ngai nĩ aragia na wetagĩrĩre ihinda rĩaku rĩa kwarĩrio nĩ Ngai. Ndũgathiĩ kwaria maũndũ magacoka magũconore. Koguo njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũhoere bũrũri, andũ arĩa mũrenda bũrũri ũthire, mathĩna marĩa marĩ kuo matingĩninwo, nĩ kuga Ruto must go, kana 10 bila break, kana 5, kana ũrĩa Rigathĩ egũtwĩra. Na ndĩmwĩre ona Matiang'i ndarĩ na kĩhonia kĩa bũrũri, na tũtitige hanene. We nĩ ũkuona Matiang'i manjia gũikania na Rigathĩ wa Gachagua, tondũ no harĩgĩa kĩhuhũkanio, hena kĩũru kĩmoheirie. Koguo no ũrĩona andũ arĩa manjia kũrũa, na haha mekũrũĩra rĩ, Matiang'i ndegũthiĩ na njĩra yake, nake Rigathĩ athiĩ na njĩra yake, na kũrũgame mũndũ ũngĩ Mount Kenya, ũthamaki ũgacokera hau. Ũguo niĩ ndĩrarĩria andũ a Mount Kenya, tondũ ona tũngiuga Ruto must go, na gũkũ kũngĩ nĩ kũrũa tũrarũa, Ruto athurwo na kura ĩmwe nĩ iganĩte acoke, tondũ nĩ athurwo nĩguo. No rĩu rĩ, ithuĩ twĩhithĩi tũthũngĩirie, kwĩna ũru ũthũngĩirie Mount Kenya. Koguo atongoria aitũ megũkinya handũ manjie kũrũa, makaiga nĩ ũyũ, makaiga nĩ ũyũ, angĩ makaiga nĩ Kalonzo. Yani kĩũndũ kĩrĩa kĩrĩ kuo nĩ kĩũndũ bani, na nĩkĩo ndaiga kĩhonia kĩa bũrũri gĩtirĩ thĩinĩ wa andũ acio othe, aca. No mũgambo wĩna Rigathĩ wa Gachagua, nĩ ahoe Ngai mũgambo ũyũ ũteithie bũrũri. Mbara rĩ, ndĩkae gũka ya gũthogothania, tondũ kũrĩ ona andũ meho marĩthoga maũndũ marĩkũ, maũndũ macio. Koguo nĩ tũhoe Ngai, na inyuĩ mũĩ kũnene mũtwĩroragĩra, ona inyuĩ hoerai bũrũri wa Kenya, tondũ nĩ kũru mũno. Ta Monday nĩ gũgakorwo gwĩ kũru mũno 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 mũno, na nĩ gũgakorwo na maandamano manene mũno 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 mũno. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ ndũgathiĩ ũgĩthũkagia indo ciene kana kũiya. Okorwo nĩ maandamano ma thayũ, ĩkai maandamano ma thayũ. Okorwo nĩ magũthiĩ gũthũkia indo ciene, ikara mũciĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ magakua, kũrĩ andũ magathiĩ njera, kũrĩ andũ makaumia.
tondu ona inyu mugika maandamano kuri o andu kuri ona ngurubu ciekuo na no cikaumira ngurubu icio ugeithukia maandamano kuri ona andu mekuo na no atongoria maramucirira uru utuku na muthenya atwira mageka maandamano macio ma sabasaba ma Gen Z. Koguo njuge ti wega ni tuhoe Ngai ciana citu itikanakue tondu riria mundu atigwo ni mwana wake ni ruo runene muno na giconoko. Ngai witu arogituiguira tha na gwite maundu mega. Tutanarikia ri ngathĩti muthenya ũmũthĩ nĩ ugire ati kuria thingiro wa iregi ni kurakwo kanitha ya 1.2 billion. Hihi ni inyuĩ mũrĩgĩthiaga gũtungatĩra atongoria kũrĩa? Ona kurako yake na ni gukoragwo kuria ni gukoragwo no ni kanitha ya mundu. Riu iyo ri wathi wi mutungatĩri ũngĩkorwo wĩna ndũmĩrĩri no kinya wambe ũthi kanitha-inĩ ũcio ũkore bishop ũcio ũkoragwo hau nĩ mũkalenjin. Koguo ũhoro waku ũthiragĩra hau no ndanaingĩra nĩ kũrĩ kanitha. Ũguo nĩ matige kuuga atĩ maraka kanitha icio no njĩra cio ona kanitha ĩragĩakwo kegũ kanitha ya 1 billion ni no 1 billion 1.2 1.2 ri uraiga karĩ ikiwa nĩ kũrĩka agĩkorwo eherete tũigũrĩra ithondeko gĩthomaga na mũthamaki ũngĩ. Ona andũ nĩ makũragia atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa nĩ protected andũ matingĩingĩra. Kanitha ĩyo nĩ ya 1.2 acirika acio marĩkoragwo marĩ na mekuma ku tũgũrĩrwo nĩ kũrĩa rĩu magĩthondeka anabii ao nĩ gwa gũthondekera anabii ao arĩa marĩ marathagĩra ũrĩa mekwenda. Tondũ rĩu rĩ State House rĩ ona niĩ no njĩtĩkĩrie kũingĩra na ndĩ mũtungatĩri mũraia wa kawaida nĩ egũingĩra ndangĩingĩra. No ũkorirwo rĩrĩ nĩ kĩgongona kĩrenda kwambwo gĩa kũrathaga ũrĩa marenda. Koguo hatirĩ bata tũtiagĩrĩirwo bũrũri ndwĩna mbia ici itiambe iteithie nyamũ ĩno ĩretwo SHA ciambe itwarwo irĩhĩre andũ mambirwo thibitarĩ na andũ no gũkua marakua nĩ ng'aragu andũ no gũkaya marakaya. Rĩu kanitha igĩrĩ irakwo ciakĩo ĩno nĩ ihũrĩte acio marĩthia State House matiambe moke gũkũ maihũrie ona maihũria gũkũ twake wengi kana kanitha ti kanitha. Kanitha nĩ kanitha kaĩwe kahunjagia gũkĩrĩa mĩgate na mburuba kana ũkambaga kũrĩo choma atĩ rĩu nĩwe kũihũra andũ gũkĩra gũkũ. Nĩ mambe moke gũkũ ona kanitha ĩrĩa ĩkũrĩa State House ti kanitha kanene nĩ kanitha nini ya andũ 100 andũ igana nginya 100 tondũ matirĩ bata na wĩra wa Ngai mangĩakire tene. Kaĩ kũigi State House gũkoretwo na thamaki 100 marĩ maka ona kanitha ĩrĩa yagĩtwo kuga kĩrĩa ya mabati kanyamũ kanini rĩu nĩkĩ maronire ge thamaki. Athoko no anabii a Baali maramwĩrire akĩra Ngai kĩgongona nao mareciragia nĩo megwakĩrwo kũratuĩka gĩa State House. Koguo nĩ ũhũthũ hakorwo hena kaũndũ kahithe hena ũndũ mũhithe hatirĩ ona kĩgongona kĩu gĩtingĩtĩkĩrĩka. Ngai ndagĩgĩtĩkĩra ona ndangĩkĩenda kĩu kĩgongona ndũgĩthiĩ gwa kũndũ andũ mũthĩni atangĩkinya na gũtirĩ kanitha ĩtarĩ ihĩĩ na airĩtu. Rĩu ihĩĩ ciriumaga cia kũingĩra kanitha na tũirĩtu matingĩingĩra tondũ kũrĩo nĩ kĩgongona kĩao makĩandĩke ũrĩa megũkĩenda arĩa maikaraga kũu magĩthomage. Koguo ndikuona he bata ona mbia icio kwanja ona nĩ nyingĩ mũno. Niĩ nĩ manengereire mirioni 5 ndĩkinya mbere ndĩkĩgũra macini ũguo icio ingĩ matware thibitarĩ matware children home mandĩke anake wĩra kazi mtaani no wagwetirwo na gũtirĩ gweka atĩ iria igũtigara cicokie macini ĩrĩa watũgĩte kwĩna macini ya gũthondeka cabaci mirioni 1 na ngĩmwĩra nĩ maheni mũtikamĩona stithie ikagũre macini ĩyo ya gũthondeka cabaci mirioni 1. Rĩu maũndũ maya mothe nĩ Ngai ũhete andũ acio matũhũhũ o ũndũ ũrĩ Ngai makinya mĩcemanio-inĩ mona andũ ũrĩ Ngai amahea matũhũhũ mauge maũndũ mategwĩtigĩra matekwenda kũmenya ũndũ ũcio ũhana atĩa nĩkĩ kĩngĩcoka kumĩra makaria kumagia na hau naguo bũrũri ũgakana mwaki. Nona na nĩkĩo ũrona kinya mũndũ akiuga mũndũ mũgima biũ mũndũ mũthure mũndũ ũhetwo gĩtĩ nĩ thirikari akiuga atĩ anake moragwo. Ndũkuona mũndũ ũcio nĩ matũhũhũ araria ĩkorwo nĩ mwana wake ũrerwo oragwo angĩigua atĩa. Nĩ kuga nĩ andũ matarĩ bata na mĩoyo ya andũ arĩa angĩ. Rĩu rĩ kanitha ĩyo tũgĩkorirwo nĩ andũ arĩa marĩkiuga anake moragwo ona wagĩthiĩ kanitha ĩyo ndũgũkĩũragĩrwo kũu ĩkĩrĩ yake. Koguo
njuge Ngai atuteithia na tuiguire tha na atuonie njira na andu matige maheni maingi. Andu ni mahenetio makamenyera no ni maheni makihanana na ugi na wara ni cia nyina umwe no ti cia ithe umwe. Koguo njuge Ngai arotuteithia na njuge muthamaki ona haria ari onake riu ni atukanirwo ni bururi na atukanirwo ni maheni maria anahenania. Koguo ni etikire kwaria riu ona ngiaria mari wira ucio wothe ni watu riu ihinda ni thaini ona ngiaria mari onekana wakiaria maheni aikorwo ni urahenia nginya ciana cia cukuru te macini ya guthondeka kiria milioni imwe mundu ucio ningi ona kuga uguo nigetha wone ni roho tari mwega. Andu aria marugaga cabaci area iyo ikariyo ri eti kuga area afuta andu ta 200 kana 500 wira acio ithe to wangithia support no aya marute wira tondu macini ino yoka ri faida ri koragwo kuria thirikari marire moya aria mararuga chapo kuria mama tore ko ni cukuru maruga ke cukuru ini yo goya kana yo cukuru uri ruga cabaci 200 gukuriuga 400 gukuriuga uguo andu acio ni mona wira na Gen Z matingenegena ona Gen Z magikiruga cabaci na makona musara akona mawira makiagire to mawira ma thirikari ni maria mega mandika mamba kwandika andu wao riu matigana ni gwethagirirwo andu aya angi hakuri koguo ona wira kuonekana bururi uyu no Ngai atuteithirie ugatuika ati wira ni wonekana na andu othe ni maiganira ona utuika ithuothe tutikikiheo wira no ukirwo atiriri mundu rutite wira thirikari ni miaka 40 ri ni ehereri kino gigiteithia Gen Z na mone wira aikorwo ni ukinyitie miaka 40 thirikari-ini miaka iyo ni mingi muno miaka 40 wagikorwo ndwiteithĩtie ri ndugeteithia riu uthii ukarute biacara ta andu aria angi nigetha nayo Gen Z ri ingire ithenya ririku maingire ithenya riu hatiri undu ungi magiteithia thirikari-ini magiteithia wa Kenya naguo tondu mawira meku Gen Z meka maandamano ri no uko marakua na merito ni makagitagirwo riu ni gukua marakua meka maandamano ri wira wiha gutiri wira wa kuruta oguo ri Ngai atuimire tha tukirikiriria uragine waku no ugire andu akirima ni twakorwo turi handu horu muno na ni nguona o mathiko-ini ma mwanake uyu gwitwo Ojwang he mujumbe ugire auga ati andu aria marathire gucina police station ni mikorera umite Nairobi na angi maraumite Kirima-ini riu ri wa mbere njuge atiriri wa mbere Mount Kenya ri turokirirwo ni andu acio ni undu wa Rigathi na Rigathi ni agagitie bururi uyu biu ni amakitie andu acio piu na andu aya matikariganirwo Rigathi ti uramamakia Rigathi ni beba ya Ngai ena na nikio ona maiga ni mekumunyita matingihota tondu beba yothe ikwi Rigathi na menda gwitikia ri no guthuke ri na magutie Rigathi mone ekururirwo ni Ngai na maundu maria megwikwo bururi uyu matiri meko kuma ria kwagire thirikari uiko maundu makiandu na gutiri kindu kiuru ta guthaka na mundu wina beba ya Ngai na we Ngai ni akumite beba no wikore wi giconoko-ini kinene muno muno koguo Rigathi ri ni araiguikana bururi wothe Rigathi ri ni ekumathingithia muno tondu aramathingiria na beba ya Ngai wa mbere Rigathi ti uria arabanga na kuu kana uria mararia na kuu ni kibeba kia na kibeba giki ri kuri andu mekugunikira hau na ni kuri andu amwe meguteo ni beba iriku beba ino ya Ngai koguo ni wega andu metikire matwarane na beba iriku na igorere andu ni maikare hau macoke manyitane na Uhuru Muigai wa Kenyatta mere andu tukurora naku tukurora na guku ona Jubilee yoka Rigathi niwe wina beba niwe uraiguikana koguo riu Jubilee nayo yoka ni irehe riu tungikugerera no tugwiko maikare thi na Rigathi ndwetikire ati andu moke makuheni hau ati we ndungirugama president ati ndungirugama deputy president ati umahe macoke moke makubange na andu aya kuma ria maundu maya mahandikire Rigathi ni uturaga atetagira andu ni maroragwo ni uratetera andu mathina maria marikuo acoke gutuike ati eguka
FIFA yothe arutite wira ucio wothe ati ameneane ati we atigoro uguo hasa ndagetikire tondu menye Rigathi kinya niwe ungihota gukomandi mundu maraiga ati mamuhe giti ati gia president Matiang'i hatirabatara mundu ci tondu Matiang'i onake no akagaruruka no igwa ni akagaruruka andu mauti Kenya ko mundu uyu arabatara o mundu kichwa kumutake uthi mundu wa guthie kuhe ati wathi gwetha ati Martha Karua ati na wethe aga abunge ati matuike deputy president kana president asa Rigathi ndwetikire andu acio moke ukubanga we mabange tondu nio maraima FIFA yaku thutha we niwe marabata koguo njuge kana ni Kalonzo kana nu o mundu oka kana gukana kiama giake na Rigathi etikire FIFA mwena wake na njire Rigathi ndagetie ndakamene andu ndakahingiriria andu murango wa kuingira kiama kiu giake kana kiama kiria mundu ekuingira kia Jubilee kana kiria kingi ni maingire no andu maingire makimenyaga atiriri Rigathi ni uraigu ni gibiba kia Ngai nake Uhuru ni akiri FIFA yake ya uthamaki tondu nake Uhuru mundu uria akageirio guo auge thurai uyu ndakwira mundu ucio niwe magakwenda nake no Uhuru ona agituneaga Matiang'i amenye hau thutha ri no urekirwo tondu muthi uyu Matiang'i angeikarira hau no atuheire gitio ni undu wa Uhuru angikorwo atariho mauti Kenya tungiona uru muno oguo ucio ni mundu unginyitithania kinya kabira ici ingi ciothe Mugikuyu akorwo nja uyu ni mundu onake we mwene hindi imwe magikanyitana kinya na Ruto na Raila na ndurire iria ingi matigirire uthamaki nduracoka Gikuyu-ini na ciugo iria ndaugaga andu ni mamenyerere uthamaki matikauheane wehere Gikuyu-ini tene na tene koguo ri ni uguo andu maraiga ni Matiang'i nie ndirarega aria maraiga ni Kalonzo nie ndirarega aria maraiga ni Raila ndirarega aria maraiga ni Rigathi ndirarega no ni atiriri tiga ni Rigathi ri tungiriha andu aitu marema ona mucemanio uria Rigathi areke wiki akiri mucemanio wa Kalonzo wijinu wa Marwa ni gwetagwo Eugene Wamalwa na ungi uria marauma na Karuko Hathango na Methu na andu aya angi Waruguru aya makoragwo na kiria Waruguru ni amahoyagira muno ni undu matoi ndere kabira ici ingi cia guku na no mucemanio yao Rigathi no ahote gwika mucemanio wika munene ukira andu acio tondu ena FIFA na nikio matithia gwika micemanio maumaga Rigathi thutha no karora mucemanio kinya wa Kalonzo na wa Rigathi uhanaga towe uhakitwo maguta urameta metogu no wa Kalonzo ndigwa he kindu uraga ukaigua FIFA yake ri na ya Kindiki ni ta ciganaine ni ta mero level-ini imwe tondu Kindiki no inake ona Matiang'i ona egwitikirika ni undu wa Rigathi Matiang'i ona ararugama ni tondu Gen Z ni yaririe koguo mundu ucio ri wande no thamaki thiini wake aigua ndeno thamaki ucio ni uthamaki wa gutindikiririo toria Kibaki atindikiririo akirugama na tondu thiini wake gutiari no thamaki nikio arikia ni kuri uthamaki wa kuheana ni kuri mundu ungiina tondu nyinaga ngone nyimbo na no gwito muini na nikio Kibaki atindikiririo uria hotire gwika arikia na rutite wira mwega na tuonaga kinya umuthi uyu gutire mwana wake urugamaga tondu nyumba yake ndiari ya uthamaki ona ndu wathididio guo na gugikira uguo na gugikara uguo te hamwe haya ungirona nayo nyumba ya Matiba Kennedy wa Matiba ajido ari muthamaki no nyumba yake gutia Rusia muthamaki koguo no kinya turore mundu uyu ri ni mauga niwe koguo mundu ndi guthingiririo ni Gen Z na kiaroka ruga atiri ni muranjirire njuke nugame riu ndoka tunyitane uri uraigua muthenya ona umwe Matiang'i akiuga na kene marora uri uraigua akiuga anakeitu ni maranyitwo uri uraigua agitetera andu matire dawa thibitari
tondu thiini wake kiu araheo na ni njui kuri andu makiaragia no mukwaria kiu araheo gitire thiini wake no ni gwikiro arekiro ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na agekira nayo Gen Z ekamwikira kiurugani kiu nona riu akona no nduike na ndona kindu heto ona utoyo horo wake na ni andu makuhe we nduramaka to ni nyumungi ogwe twarithia ikahora tuguthi tumenyerete kahora koguo ri yugeni ona andu makiuga ni matiani andu mekeitha mecirie keri gatatu ona kana ona gatano tondu tiguane kwagite ona andu angi na ndiaiga ona matiani ni muru no ni wega turore tutikana kinye handu twikore twi hatikaini ndakiriria nikejetekeria twekirie hau ni undu wa mahinda uria mathiite na no kiririkania andu o ringi aria kanitha waku uri no kimaririkania no twathie na mbere na gwaka kigongona. Thengio muno Ngai amurathime inyu mutugithikagiriria nyo nyende thikiririe urathi ucio na uhoere nigetha maundu matigakinyanagire na maundu maria mothe moru magakinyanira na maria mega na njuge o tore twakwira twi haha bypass ya Rwai stage ita Samata ningugutariria kuria tuonekanaga we ungenda gutwe support yaku ya giti ni kuri maundu maingi muno matigarite guku ona rimwe mundu ni arigago ekugweta ki no ningeneire Ngai tondu tutigitite 250 na ndetikia ona indo iria ingi na gypsum iria irekiro ni gukurika tondu Ngai witu ena hinya na uhoti. Namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 na ungienda kujoin kanitha uyu wa Born Again ena bago kuna igere no namba eno ndigwikirwo hau no uhurire Pastor Ruth turutithanagia wira nake guku wira wa Ngai na mutumia mwega na mbere ungienda kujoin kanitha nayo utume passport yaku ID number na namba yaku ya kibandi ka passport ona no wihure na thimu yaku ethe handu hega uhuro mbica njega ucoke umuikirie na mbere ungihuthira ni 0743 56 30 43 0743 56 30 43 iyo niyo unginyita Pastor Ruth nayo no munyi ono ngihurira wone nduranyita umuhurire ni akumenya uria ekunyona na atigirire nitwaraniria nawe. Njuge Ngai amurathime na mwike wega ndi mwendete na Sunday ara makahota uka kanitha-ini mwi karibu. Ngai amurathime hare OTC ututie turahingura na twarikitie icio itigarite ni nguheana date nigetha uhoro ucio ukorwo mwega. Rekei tuhoe. Jehova Ngai ithomo thani witu Jesu Kristo we mwene hinya wothe nigugutia Ngai na nigukwambararia ni ndagika icio nini mwathani watuhe twaiga ritwa riaku rirogoco na ria barare muno mwathani ni tugukuhoya ni tondu wa bururi witu mwathani muthenya wa Monday niguo saba muthenya uria uhaririirio maandamano mwathani ndaiga thirikari itu guoko-ini gwaku Ngai uromaririkana no meke maundu mega ni tondu ithe witu baba guti undu no umwe mangihota gwika ithe witu utari ho baba ni tuonete andu me thirikari-ini magikua ona tukona angi makiumia mwathani me wira-ini no ni tondu wa gukwehoka ithe witu Jehova ni tuwe mathina maya mothe ni ukumanina ni tuonete kinya anene a thigari baba magithie njera mwathani matiathire wira-ini ucio nigetha mabuto wira kana magathie njera no roho moru uceraga ithe witu mundu gakora ithe witu kwina uru umwihithiire undu-ini uria areka mateithie Ngai no maiguire tha ona mwathani umahe roho na makorwo na ngoro ya umundu ngoro ya kuiguanira tha mwathani nigetha muthingu ona ria kwi maandamano ona ria gutari ithe witu mwathani makaigua gathithi riria mekuumiza mundu ona kana mangiuraga mundu mwathani Jehova ningikuhoya ithe witu Ngai thigari citu ciothe mwathani ithe witu ciririkane mwathani ona muthamaki tikwenda gwake baba bururi ukorwo kinyite hau no kwihithirwo ehithiirwo ni uru mwathani na we no ungihota guteithia bururi uyu tondu we niwe wina kihonia tondu uraiga gitire kuri we kihonia gitire kuri muthamaki gitire kuri munini wake
gitiri mwena opposition we ni ukuite kionia kia bururi Jehova Ngai urotuteithia no tuiguire tha riu maandamano maya marorete gwiko muthenya wa mandi saba nindakuhoya mwathani gutikanage aciari kana mbeu njithi mwathani megukua mwathani uromagitira uromeka maundu mega wega waku Ngai uromakinyirira ni njui saitani nienda kwigocithia no ni ati Ngai wale mari moyo kurogia maandamano ma thayo mwathani kigongona kiria gi bururi wa Kenya kiretia thakame mwathani tureganite nakio na tugagikanja thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na mathina maria makoretwo bururi wa Kenya mwathani we no ngituonia mwerekera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tondu wi Ngai mwega o hamwe na andu aria me mabururi ma kunene ma diaspora ithe witu Ngai aria ithe witu mana support wira waku Ngai uromaririkana ona aria matari ma support ringi ni kwaga mahinya ona ngithe witu gukorwo matiui Jehova Ngai marathime meke wega aria matari wira mwathani uromahe wira aria matari thayo mahe thayo aria matari maratathi uromahe aria maragiika ni njira itiganite ona mena macira mwathani uromateithia na riu ni tondu wa wega waku na hinya waku we ni twakwihoka muno tui maundu mothe ni mekwagina ni tondu wa tha ciaku nacio ngumo no goci ithe witu irogucokerera mwathani tukoretwo twina mahoya mundu wa murimu wa cancer uria ithe witu ugomeire andu aingi Jehova Ngai twakuhoya kigongona giki mwathani we no ngiota gutumomorera na githire bururi wa Kenya tondu we wi Ngai mwega muthamaki wa thamaki ari othe arwaru cancer mwathani mahonie baba mwathani reke aria makuite maigane tondu wi Ngai mwega ni tui ithe witu we niwe uhonagia ndagitari ni marutaga ripoti o yothe Ngai ona no maige uyu ndetura no we niwe mwene moyo na we niwe uturanagia kimaiguire tha baba aria mena mirimu ya thakame-ini ya higo ngoro mirimu ya sukari mirimu ya pressure ona mirimu mithemba ingi mwathani ithe witu ona ya mithiori mwathani ithe witu urotuteithia uhonie andu aku Ngai umaiguire tha ni tondu we niwe uhonanagia weka tauguo ngumo no gociro gucokera riu twahoya thayo akirathimo akiumanite na kuri we na mahinda maya ithe witu bururi urituhite arahura ndungata ciaku mwathani iria witite na roho na ma ithe witu nigetha tunyitane tuike kindu kimwe tuthiuruke bururi uyu tukihoyaga ni tondu no mahoya mangihonia bururi uyu na tondu aigire twagwita ni uri tuiguaga o to uria waiguire Elijah hindi iria kwirire mbura ndikaure na igitiga kura na riria acokire gukwira yure no kura yaurire mwathani ndagikuhoya baba muthingu na ithu tugikuhoya na ndungata ciaku na Wakenya othe na aria me mabururi ma kunene mwathani ndungiaga mundu umwe ungiigua ungituma bururi uyu uhone tikwenda ciana igukua tikwenda kuona ciari megukua tutikwenda kuona mathiko o muthenya tuguturona news-ini ati kurata news irathira ugitangatha uhoro wa ikuo na tiku ithe witu cia kawaida mwathani tuteithie no tuiguire tha riu uguo nigu twahoya twina igua ni ukuhingia thiini wa ritwa ria ithe Ngai ria muriu na roho mutheru twahoya ona twetikia amen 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 thank you muno reverend ni gwitika kunyitanira na ithuĩ na ngacokeria ngatho mwiroreri wothe ni undu wa gukorwo akirorera video ino na ngakuhoya tuika wa subscribe no hinyaga notification bell niguo twakorwo tukirekereria video wakorwo wi wa mbere gukorwo ukimirorera nitwirikane usikate nataka sasa tuombe tegeka uko kwa nini kule mbele niguo ndukarenge ndenda tuhoe utaiweka unataka ikuwe nikaya kwanza so no kuhoya